Karigi karĩ nja gatiagaga gĩa kuoha. Nako karigi kau keragwo getagĩrĩra mũkwa. No nĩgetha ũkahota kũhũthĩra mũkwa ũrĩa waku, no nginya ũkorwo ũhũthĩrĩte karigi karĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Hwainĩ wa ũmũthĩ tũrore ũrĩa ũngĩhota kũhũthĩra kamũgũnda kau kanini wĩnako, oi korwo ũikaraga mataũni, onakorwo ũikaraga kũrĩa icagi-inĩ, o kau kanini wĩnako ũkahũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha gakorwo gagĩkũhe umithio. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM Mũrĩmi Digital. Tabarĩra nĩ kayũ ka mũrĩmi harĩa tũroraga maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkwo ũrĩmi-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra. Na hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩna mũtaramu ũranjĩra atĩ o kũu tũikaraga ũngĩkorwo wĩna balcony hatirĩ bata wa gũkorwo ũgĩthiĩ atĩ gũkorwo ũkĩgũra matharũ kana mboga ciaku ona kana matunda maku thoko-inĩ tondũ no ũkorwo ũgĩkũrĩria harĩa. Karibu sana studio citũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Asante sana bwana. Atĩ ũranjĩra gũkorwo ngĩgũra matharũ nĩ gũkorwo ngĩhĩngĩca. Ũkĩgũra matharũ rĩ, Ehe. nĩ gũkorwo ũkĩhĩngĩca. Ta nĩ twambe tũkũmenye marĩtwa hihi, we ũratwĩra nĩ tũrakorwo tũkĩhĩtia harĩa, tũkũmenye marĩtwa na hihi umĩte kũ. Exactly. Ha marĩtwa njĩtagwo James Ng'ang'a kuma mwena wa Kiambu, kũndũ gwĩtagwo Rari district, handũ hetagwo Kaga location, kuma gĩkundi gĩtagwo Heritech Organization. Helitech Organization. Yeah. Nĩ kũrĩa mũkoragwo mũgĩthomithia andũ kũhũthĩra njĩra njerũ na iria njagĩrĩru cia gũkorwo tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ. Exactly. Nĩ tũrore kũ itũra rĩrĩa umĩte, nĩ itũra rĩa Rari. Mĩgũnda ĩrathiĩ o ĩgĩkunderaga. Na bũrũri-inĩ wa Kenya mĩgũnda ĩrathiĩ ĩgĩkunderaga. No ũranjĩra gĩkĩ ti kĩgiria gĩa gũkorwo tũkĩrĩma? Ĩ, gĩkĩ ti kĩgiria tondũ ona harĩa ũrakora mĩgũnda nĩ ĩnyihire mũno tondũ andũ nĩ magĩakire mũno bwana Mũciri, no tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo kitchen gardens. Tũthondeke kitchen garden na tũkorwo nayo thĩinĩ wa mũciĩ handũ tũrĩhotaga kũruta kĩndũ kĩrĩa tũrenda kũruga thĩinĩ wa riko ritũ tũtegũthiĩ na kũu thoko-inĩ, tũrĩ o kũu mũciĩ. Tũrĩ o kũu mũciĩ. Nĩ tũrore kitchen garden ĩno yagĩrĩire nĩ gũkorwo ha na hihi nĩ maũndũ marĩkũ? Hĩndĩ ĩno tũragweta ũhoro wa kitchen garden nĩ kamũgũnda karĩa ka o hau hakũrigicĩirie hau hanini. Nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩka ona itanjĩtie gũtua gũthiĩ gũita mbegũ harĩa kana gũthiĩ kũhanda mĩmera harĩa? Mostly ũrĩa twĩkaga twĩ Heritech, tũkĩambĩrĩria ũhoro ũcio wa kitchen garden, nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo soil testing. No mũhaka tũkorwo na sample ya tĩri waku harĩa ũrenda gũkorwo nĩ ũrahanda indo ciaku, nĩgetha twambe tũmenye atĩrĩrĩ, tĩri ũcio waku nĩ mwega na nĩ ũgũbĩba kĩna na kĩna nĩ gĩgũkũra. Tondũ ongorwo rĩu thĩinĩ wa kitchen garden tũkĩrĩ na indo nyingĩ, nĩ tũkũhanda indo ta vegetables kana matunda. Rĩu nona no mũhaka tũkĩrore tĩri, tũkĩrore kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ gũkorwo ndũgathiĩ kũhanda o rĩmwe ku ũtakũmenya. Ĩĩ, nĩguo, nĩguo. Nĩ tũrore mĩciĩ-inĩ ta ya taũni-inĩ ta kũrĩa tũikaraga, kũndũ kũingĩ andũ marauga niĩ ndirĩ handũ ingĩhanda, no ũranjĩra atĩ ona ka balcony kau kanini enako no kahũthĩre? Yeah, ĩĩ nĩguo. Na ũcio nĩ ũndũ twĩkĩte. Actually nĩ tũthondekete, tũgathondekera andũ aingĩ mũno, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro wa kitchen garden nĩ ũgĩthiangĩte, na nĩ tũthiaga tũgathondekera andũ thĩinĩ wa balcony yaku, twagũthondekera ga kitchen garden kega mũno. Na ga kitchen garden gaka nĩ karoka kena ũndũ mwega mũno, tondũ wa mbere nĩ organic, gegũthondekwo ge ga kitchen garden Na organic. Tukĩrora mbica iria tũrakorwo tũgĩkĩrĩrwo harĩa, tũrona mĩmera ĩgĩkorwo ĩgĩka wega, na no nyende tũrore mĩthemba ya gũkorwo tũkĩrĩma harĩa. Mũthemba wa mbere nĩ wa gũkorwo o kamũgũnda kau hau karĩ, ta nĩ tũkanjie harĩa tũkũrĩma kĩ na nĩ indo irĩkũ tũngĩrĩma ta harĩa? Okay, ũrĩa twĩkaga tũkĩambĩrĩria harĩa rĩ, nĩ tũkaga tũkamba tũkarora space. Nĩgetha twarora space yaku rĩ, tũkamenya space ũguo ĩigana rĩ, tũgũkorwo tũkĩrĩma indo irĩkũ. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo tũroraga mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo angĩkorwo nĩ nĩ ĩrĩa ya vertical rĩ, tĩri kũrĩa tũkuma naguo rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkaga na tĩri, tĩri tested, tĩri ũtakoretwo ũkĩhũthĩka ihinda rĩngĩ. Koguo tĩri ũcio hĩndĩ ĩrĩa tuoka naguo rĩu nona ũcio tũgũkorwo tũwĩkĩte test. No tũgĩũka gwaku no mũhaka tũke tuone space ũrĩa ĩhuana na tũtesti tĩri, tũcoke tũgayanie indo kũringana kwĩna mboga na kwĩna matunda, o handũ tũmenye o bedi bedi tũgwĩkĩra kĩ. Na kĩrĩa gĩgũtũma niĩ ngorwo ngĩtĩkĩra atĩ kamũgũnda karĩa ndige kũhanda o mahũa, njĩtĩkĩre kũhanda mĩmera ĩno ta ĩno mũratũtarĩria rĩ, nĩ itũmi ta irĩkũ hihi we ũngĩũka ũhe wĩ mũtaramu? Itũmi iria mostly kĩa mbere tũroraga rĩ, nĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ wĩna kĩndũ kĩrĩa ũrenda. Ũrenda kũrĩa mboga, mboga ĩyo ĩ hau, na mboga ĩyo rĩ, nĩ ũramenya ũrĩa ĩrĩmĩtwo, tondũ indo nyingĩ tũthiaga kũgũra thĩinĩ wa thoko citũ ndũmenyaga kĩndũ kũrĩa kiumĩte. Ndũmenyaga kũrĩa kiumĩte. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ andũ nĩ marĩire, ũgathiĩ kũrĩa thibitarĩ ũkerwo nĩ ũgĩire na kĩndũ gĩtagwo food poison, tondũ kĩndũ harĩa gĩkũrĩirio rĩ, hatirĩ na rĩera rĩtĩkĩrĩtio rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩrĩa rĩagĩrĩru na gũkũria indo ona ici. Tũkoragwo tũkiuga atĩ no nginya twambe twĩtĩkĩre kĩrĩa niĩ ndĩthondekeire, tondũ kĩrĩa gĩthondeketwo nĩ mũndũ ũngĩ ndirĩ na ũma atĩ nĩ ahũthĩrĩire, nĩ arũmĩrĩire njĩra iria. Nĩguo, nĩguo. Ũguo ũkĩenda ithũkũma harĩa o ũrĩa ũrona rĩkengete. No ndũramenya harĩa riumĩte, Ndũramenya harĩa riumĩte. na ndũramenya kana nĩ ndawa rĩhũrĩtwo mũno rĩgateng'era rĩgakũra. No rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩ harĩa mũciĩ nona nĩ gĩgũkorwo gĩkũrĩte wega na nĩ gĩgũkũrehera ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ tũroraga rĩu nĩ ũhoro ũcio wa nutrition. Kĩndũ kĩrĩa wakũria wega gĩakũrio organic, nutrients iria ũrenda thĩinĩ wa mwĩrĩ ci thĩinĩ wa kĩndũ kĩrĩkũ, ũgũcinyita ciothe from 98% to 100%. Yeah. Ona tukirora maũndũ marĩa makoretwo bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ atĩ nginya family, tuge mĩciĩ, ndĩkoragwo ĩkĩrutithania wĩra hamwe. Gũtuĩkaga mwana atinde akĩona TV, no rĩrĩa wĩna kamũgũnda ta karĩa, no mũthiĩ harĩa na mũkarĩme na ciana ciaku, na nĩ kamũgũnda kanini, nĩ kamũgũnda mũkũrĩkia na mũthenya ũmwe. Na nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrora haha hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tũrore, nĩ ũrabatara kĩndũ, hihi nĩ gwĩ kĩndũ ũrabatara gũkorwo ũkĩanjia ũrĩmi ta ũyũ wa kitchen? Ũkĩambĩrĩria rĩ, nĩ ũrabatara wambe ũgĩkorwo na space. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Na nyamũ ĩyo wakorwo na space, kana ta rĩu ona hau tũkuga ũhoro wa balcony, nĩ kĩndũ kĩrarehe activity nyingĩ mũno thĩinĩ wa mũciĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaku wambia gũcinacha ci harĩa ciĩ nini, atĩ ũkai tũrore, ongorwo nĩ kĩndũ ta matharũ makũragio ũũ, ongorwo maya nĩ matunda makũragio ũũ, na ũmenye thĩinĩ wa kitchen garden ĩno rĩ, wĩna ũhoro ũcio wa kwĩyatha, kana wĩna uhuru wa kuga ũmũthĩ ngũrĩa sukuma wiki, rũciũ ngarĩa lettuce, rũciũ ngarĩa kĩna, ongorwo nĩ itunda ũratua harĩa, na kĩndũ kĩu nona ũrakĩgĩra thĩinĩ wa mũgũnda waku, kana ongorwo nĩ potted kitchen garden ĩrĩa ũkĩrĩ nayo, kana vertical ĩyo ya balcony. Nĩ tũrarora message iria iraikorwo ikĩingĩra hwainĩ wa ũmũthĩ. He mũndũ ũrauga, niĩ harĩa njikaraga hakoragwo na nduma nyingĩ, ingĩka atĩa nĩgetha ngorwo ngĩgacĩra, kana ngĩrĩma kũhũthĩra njĩra ta ĩno? Ũhoro ũcio ta rĩu tũgĩkũria indo harĩa tũrakũria, nĩ tũkwenda handũ haraingĩra sunlight, tondũ kĩndũ hĩndĩ ĩrĩa kĩamũrĩkwo nĩ ũtheri nĩ gĩkoragwo na nutrient ciongererekaga, unlike rĩu ũrĩa wonaga atĩ indo nĩ tũcigiragĩrĩria kuona ũtheri, ũkona nĩ ciakũra na ihenya. Ũguo tiguo kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũkũra. Kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkũra through direct sunlight. Koguo handũ hau hena nduma, no mũhaka tũrore ũrĩa hegwĩkwo, tondũ nĩ njũĩ Nĩgetha ndakĩagĩte o handũ. Ũkĩrora ta mataũni-inĩ maingĩ, broti ikoragwo igiginyanĩte, rĩmwe mũndũ ena ka balcony no gatiraingĩria ũtheri mũingĩ, no gũkĩrĩ o mena balcony ĩraingĩria riũa. No kinya nĩkĩo tũrabatara ũtaaramu ta ũyũ, mũndũ ndagagĩthiĩ ahandĩte o minji ĩna iti nĩ irakĩbatara. Nĩguo, nĩguo. Na he indo ũkũgwetete tũhandaga, ta nĩ tũcokere rĩngĩ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha mwĩroreri amenye nĩkĩ angĩkorwo akĩhanda tiga matharũ, tiga spinach. Mostly rĩu kitchen garden ĩno ĩroka na rĩrĩ ti ĩrĩa ya kawaida, ĩroka na indo cigwĩtwo vegetables, ĩgoka na herbs na spices. Herbs ici tũraria ũhoro wacio rĩ, nĩ indo iria ciakũraga kuma tene, atĩ kĩndũ kĩu no ũkorwo ũkĩrĩo nĩ mũtwe, ũthiĩ ũtue kahuti o kanini hau na gakorwo gagĩgũteithia. No ũnyitwo nĩ kĩndũ ta homa, ũgakorwo nĩ ũrathiĩ harĩa ũgakorwo wĩna ta herb ĩngĩ twĩtaga lemon thyme, ĩteithagia mũno ũhoro wa gũkorwo nĩ ũrakorora kana ũhoro wa homa. Koguo nĩ kĩndũ kĩna herbs. Nacio spices ici rĩ, nĩ ũrauma harĩa ũkagĩra indo cia gwĩkĩra thĩinĩ wa irio-inĩ ciaku iria ũrarugĩra bamĩrĩ yaku, tũngĩ tũcamaga ta rũiko. Ũratwĩkĩra o harĩa. Na no nyende tũrore indo iria ũrabatara gũkorwo ũgĩka ũrĩa. Nĩ ũrabatara macembe manene, nĩ ũrabatara kĩ, kana ũrabatara ndũĩ gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi ta ũyũ? Ĩĩ, rĩu haha hekũringana na rĩrĩ, hararingana wa mbere na kitchen garden model yayo. Ongorwo nĩ ĩrĩa ya grounds, no mũhaka tũkorwo na equipment ta indo ta cia gũkĩrĩma ici tũkĩhũthagĩra cia kawaida, na tũcoke tũgĩkorwo na ũhoro ũcio nĩ tũgũthondeka indo ciĩtagwo beds. So beds nĩ tĩri woyagwo ũgathondeka ta 1 meter beds na ũraihu wa kũringana na mũigana Kũringana na ũrĩa waku. mũgũnda ũigana. Ĩĩ, ũrĩa ũigana. Kuma hau warĩkia ũguo rĩ, nĩ ũgũgĩ prepare hena ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ ũkĩambĩrĩire process ĩrĩa ya mbere na nĩ ũrĩkirie gũthima tĩri. Hena ũhoro ũcio wa gũgĩkĩra thumu kiasi, rĩu wĩkĩre thumu ũrĩa wagĩrĩire, indo ciaku icoke ihandwo, na ũcoke ũkorwo na mũtaratara ũrĩa wa Ũguo ũkũrĩma o ta mũgũnda ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ, ũkũrĩma o ta mũgũnda ũrĩa ũngĩ, no rĩu haha hena ũbacĩrĩru, tondũ nĩ handũ Tondũ nĩ kanini nĩ na nĩ kanini. gaku. Ĩĩ, na nĩ Ũrauga gaku. nĩ gakwa. Rĩu gaka nĩ ũrĩhotaga gũka-attend mũno. Rĩu twacoka twarĩkia ũguo rĩ, tũgũgĩthiĩ harĩa rĩu ongorwo nĩ ũhoro wa maĩ, no mũhaka tũkĩmenye maĩ harĩa hariumaga. The moment twagũthondekera kitchen garden ĩyo, ĩgũikara tũmĩrũmagĩrĩra wiki 3, tũkarũmĩrĩra wiki 3 nginya tũgatigĩrĩra nĩ yatuĩka sustainable. Aya, nĩ tũrore bũrũri-inĩ ũyũ kana andũ arĩa maikaraga mataũni-inĩ, andũ arĩa matarĩ na maĩ ma oro mũthenya, tũngĩka atĩa nĩgetha tũkorwo na maĩ, ndũgakĩhande matharũ harĩa magĩcoke moke makĩniare? Ĩĩ, ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno, na rĩu haha nĩho tũrakĩrora nginya gũkĩhũthĩra indo iria hũthĩku tũgacioya tũgacihũthĩra. Wa mbere twĩna indo ta cuba. No ũkorwo ũngĩkĩra cuba maĩ rĩ, ĩcoke ĩkunĩkwo, ĩcoke o ũgatũra o karima kanini, ũcoke ũmĩkĩre mũgũnda-inĩ waku kũrĩa wĩkĩrĩte mĩmera yaku rĩ, Maĩ mau megũikara hau gwa kahinda karaihu mũno. Ĩrĩitaga Ĩrĩitaga itata kanini, rĩmwe rĩmwe kanini, rĩmwe rĩmwe ĩĩ. rĩmwe. Ũguo nĩ ta ka drip kangĩ ĩta ka wethondekera. Drip ĩ, tondũ rĩngĩ no ũkorwo ndũrĩ na ũhoti wa drip, kana harĩa ũrĩ rĩ, ndũngĩhota gũgĩkĩra drip. Gacuba kau wagekĩra hau, maĩ mau megũikara Rĩrĩa mũno. Maĩ moka, tugaga maĩ moka ma. Na hihi maĩ marĩa tũkoragwo tũkĩhũthĩra, tuge ta Nairobi kana Nakuru kana kũrĩa kũngĩ, nĩ maĩ mega ũngĩhota kũrĩma namo harĩa? O, nĩ tũroraga ũhoro wa maĩ mũno, tondũ maĩ marĩa mena chlorine rĩngĩ nĩ mathiaga magakorwo nĩ maratũma irio ici rĩ ikorwo nĩ irathiĩ na thĩ. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ, nĩ maĩ mau ma chlorine mau, ongorwo tarĩ maya makoragwo ma mũberethi rĩ, nĩ moyagwo tũkamathondeka. Na nĩ twahutia hega mũno ha maĩ. Na nĩ no nyende twambe tũkunde maĩ, ona o ndiũĩ kana mena chlorine kana matirĩ. Ĩĩ, Nĩ nĩguo. tũgũkorwo tũkĩmenya. Tũgĩcokereria nĩ ũgũtũtarĩria ĩ hihi ũguo ũkũnjĩra atĩ nĩ twagĩrĩire nĩ gũkorwo mweri ũyũ twahanda matharũ, mwaka ũcio ũngĩ tũhande kĩndũ kĩngĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ ta ũyũ, o ta ũrĩmi ta ũrĩa ũngĩ. Na mwĩroreri wakwa, hwainĩ wa ũmũthĩ tũrarĩmĩra haha, tũrĩ tũrarĩmĩra hau nja. Ũngĩkorwo nĩ ũkoragwo na kamũgũnda o kanini, kana nĩ ũkoragwo na balcony, kana hihi he handũ hatigarĩte harĩa mburoti-inĩ ĩrĩa ũikaraga, no tũhahũthĩre nĩgetha ũkorwo ũkĩona matharũ harĩa, no ũkorwo ũkĩona spinach, ona no ũkorwo ũkĩona matunda. Ũguo ndũgathiĩ haraya, ta njokerie kĩũria gĩakwa hwainĩ wa ũmũthĩ. Ndakũria, ĩ hihi we harĩa ũkoragwo nĩ ũhahũthĩraga ũrĩa kwagĩrĩire? Hihi nĩ ũkoragwo ũkĩhanda kĩndũ kĩngĩgũteithia? Ta ndũmĩra SMS nĩ 21182. Facebook nĩ Kameme TV Kenya, nĩ ũkuona ndũmĩrĩri itũ harĩa ya Kayũ ka Mũrĩmi, kana Facebook page yakwa nĩ Mũciiri FM. Reke twaranĩrie nĩgetha tũkorwo tũgĩtherema hamwe ũrĩmi-inĩ o hau hanini ũrĩ. Ndũgathiĩ haraya.